Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie ne nemeto. Negeretie ne nemeto. Negeretie ne nemeto. Monene waita newende hokera. Negeretie ne nemeto. Negeretie ne nemeto. Negeretie ne nemeto. Monene waita newende hokera. Kiwo kiroiga gutire mote wabara uthondeketo iguru riakwa ukahotana muru ibara nduira mareno. Negeretie na uge waku thuingi goka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja. Munene waita niwe ndehokera. Negeretie negeretie mone. Negeretie Wengai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene. Munene waita niwe ndĩhokera. Negeretie negeretie mone. Negeretie negeretie negeretie
makeria owe waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra Ngai na nĩwanjĩkire wega wanyonio mahoya hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri arĩa maragie na tũnua na ngoro-inĩ tiguo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ Ngai na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩkĩo twakwĩra nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria Ngai we wambaranĩtio we waihũrirwo nĩ tha we mũtheru Baba ndũgarũrũke we Ngai mũnene nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya wega makĩria owe waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke Baba nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩkĩo twakwĩra hwainĩ wa ũmũthĩ owe waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria owe waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke Baba nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega Ngai nĩ wega makĩria owe waihũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ndirikanaga makĩriganĩra na nĩwanjĩkire wega wanyonia nĩ wega Ngai hwainĩ wa ũmũthĩ twakwĩra nĩ wega mũtũra muoyo amũkĩra ngumo na ũgoci Ngai we warĩkia gũtũnengereria ihinda rĩngĩ
rĩngĩ mũtũra muoyo hwainĩ wa ũmũthĩ twagũcokeria ngatho twakwĩra gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesũ Kristo. Twagũcokeria ngatho hwainĩ wa ũmũthĩ Ngai nĩ ũndũ wa mĩhũmũ ĩrĩa watũnengereria ya muoyo Ngai na ũgima mwega wa mwĩrĩ mũtũra muoyo. Twagũcokeria ngatho mũtũra muoyo nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ tawe. We wareka mũtũra muoyo tũkinyithie magũrũ maitũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai. Twahoya tũgũtwarana hamwe nawe, twahoya gũikara tu harĩ we mũtũra muoyo, twahoya tu mũtũra muoyo tũhithe ithagu-inĩ rĩaku Ngai nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesũ Kristo. Twahoya tu gũtongorio nĩwe mũtũra muoyo rĩrĩ twambia gũgũthathaiya Ngai. Twahoya tu kwambĩrĩria hamwe nawe mũtũra muoyo, ona tũkiuga nĩ kũrĩkĩrĩria tũrĩkĩrĩria hamwe nawe mũtũra muoyo nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesũ Kristo. Twahoya favor yaku, twahoya tu gwĩtĩkĩrĩkana kũrĩ we Ngai, twahoya tu kwendeka nĩwe mũtũra muoyo. Igongona rĩrĩ tũrathiĩ gũkũrutĩra hwainĩ wa ũmũthĩ Ngai ya gũgũthathaiya we mũtũra muoyo, reke rĩgũkinyĩre we wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene mũtũra muoyo nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesũ Kristo. Twahoya tu breakthrough yaku Ngai ya nyĩmbo mũtũra muoyo ya mahoya Ngai nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesũ Kristo. Ngoro iria mũtũra muoyo ũthagathagĩte tũthathaiye hamwe nacio ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ kana hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ mũtũra muoyo, twahitha ngoro icio na kũrĩ we Ngai. Twacihoera thayũ, twacihoera kĩĩrĩgĩrĩro mũtũra muoyo, twacihoera tu mũtũra muoyo kĩrĩa gĩothe tũgũthathaiya hamwe kĩrĩa gĩothe tũgũthathaiya mũtũra muoyo kana kĩrĩa gĩothe tũkũhoya ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ mũtũra muoyo, reke tu ũkĩhingĩrie ngoro citũ mũtũra muoyo na meciria maitũ. Twahoya tu ũtũhoithanie na thakame yaku Jesũ Kristo na ngoro citũ mũtũra muoyo, ũhoithanie ngoro citũ ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ Ngai, nĩgetha igongona rĩrĩa tũrathiĩ gũkũrutĩra igongona rĩrĩ hwainĩ wa ũmũthĩ Ngai rĩgũkinyĩre we na mũtararĩko mwega mũtũra muoyo nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesũ Kristo. Twagũthaitha tu Ngai, ĩtĩkĩra twagwĩta wĩtĩke, ĩtĩkĩra tu wagũthaitha ũthaithĩke mũtũra muoyo, ĩtĩkĩra tu kwaranĩria hamwe na ngoro citũ, ĩtĩkĩra tu kwaranĩria na ngoro citũ mũtũra muoyo hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesũ Kristo. Tũtirĩ na Ngai ũngĩ twetereire, tũtirĩ na Ngai ũngĩ mũtũra muoyo twetereire ahonie ngoro ici citũ, tũtirĩ na Ngai ũngĩ mũtũra muoyo twetereire oke atũrute ũkombo-inĩ mũtũra muoyo, no we tu tũcothereirie ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ mũtũra muoyo. Ndũgatĩkĩre mũtũra muoyo gũtũrekereria kũrĩ nyamũ ndĩani mũtũra muoyo, tũhithe nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesũ Kristo. Na wĩka ũguo ngũmũno wocirwo gũcokerera rĩrĩ twambia mũtũra muoyo, twahitha tu ngoro ici na kũrĩ o mũtũra muoyo, tũgĩgũthathaiya Ngai. Twahoya tu tũgũthathaiye na ma na ũthingu thĩinĩ witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene nĩakumagio nĩ araika hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu. Ngai ũcio we wa magegania, nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene nĩakumagio nĩ araika hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu. Ngai ũcio we wa magegania, nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene nĩakumagio nĩ araika hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu. Ngai ũcio we wa magegania, nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene nĩakumagio nĩ araika hamwe na serafi tũmũturĩrie ndu. Ngai ũcio we wa magegania nĩanjagĩra
kira ino ciothe niwe kiugo kiria ki muoyo ona gutari uguo niwe wakugocwo Ngai ucio we wa magegania hwainĩ wa ũmũthĩ twakwĩra niwe kiugo kiria ki muoyo ona gutari uguo niwe angigocwo Ngai ucio we wa magegania Ngai we ni wa magegania Ngai ucio munene niakumagio ni araika hamwe na serafi tumutumirie ndu Ngai ucio we wa magegania ni wa magegania Ngai ucio we niwe twambarari hwainĩ wa ũmũthĩ Ngai o we wiki tu mwathani wagĩrĩire twakũinamĩrĩra hwainĩ wa ũmũthĩ tarana ciakwa ũcigariwe nĩgetha nyonagĩrĩrie ũrĩa ingĩyonera igũrĩcithagie Ngai ũcio we wa magegania Ngai we nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene niakumagio nĩ araika hamwe na serafi tumutumirie ndu Ngai ũcio we wa magegania Baba nĩ wa magegania wĩ mũtheru wĩ Ngai witũ twagũthaitha hwainĩ wa ũmũthĩ twahoya Ngai ũtũteithie Ngai twahoya kũigua tu mũgambo waku hwainĩ wa ũmũthĩ Ngai ũcio we wa magegania nĩ wa magegania Ngai ũcio mũnene niakumagio nĩ araika hamwe na serafi tumutumirie Ngai ũcio we wa magegania kwĩra wĩ wa magegania hwainĩ wa ũmũthĩ Ngai twahoya tũgĩthiĩ na mbere na gũkwambararia Ngai witũ twahoya gũkuona hwainĩ wa ũmũthĩ we wambararĩtio mũno Baba tũteithie Ngai witũ teithia ngoro citũ na meciria maitũ ngoro ici Mwathani irakwambarari hwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa TV-inĩ Ngai ona thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai twagũthaitha hwainĩ wa ũmũthĩ tũteithie teithia ngoro citũ Baba twakwĩnyihĩria mũno Baba wĩ wa magegania Baba wewe ni Mungu wetu ni Mungu unayeweza
Ngai twakubarari hwaini wa umuthi. Tunasema ya kwamba wewe ni Mungu ambaye unaweza. Tunakushukuru na tunakuinua Baba yetu. Tunajua unaweza yote. Tunakwambia shetani hauna nguvu, hauna mamlaka juu ya watu wa Mungu. Katika hii anga tunatangaza uwepo wa Mungu, maana Mungu anaweza. Katika maisha yako tunatangaza uwepo wa Mungu, maana Jehova unaweza. We need you Father. Tunakuhitaji Baba yetu. Tunakutamani Baba yetu, nena nasi jioni ya leo. Tunakuhitaji Baba yetu katika kuabudu. Tunakuhitaji Baba yetu kwa ajili ya wapendwa Bwana ambao Jehova jioni ya leo umewapa nafasi. Jehova umeshinda pamoja na wao. Tusikuabudu kama mazoea jioni ya leo Baba yetu. We need you Father. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. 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 Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Ni Mungu unayeweza. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Ni Mungu unayeweza. Tunakuambia unaweza Baba. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Ni Mungu unayeweza. Mungu unayetenda makuu. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Ningetaka tuabudu Mungu na wimbo, tutangazie shetani jioni ya leo. Tunapoendelea kumwabudu Mungu wetu, pia nawe mtazamaji wetu, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna popote, hakuna kwenye ishara kubwa kama wewe
Mungu jioni ya leo. Hakuna mwenye ishara, tunajua wewe Baba kama wewe Mungu. Majeshi wala silaha ikwalo si kwa majeshi wala silaha ikwalo mtakatifu, nazo nguvu za giza zote zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Tunazitangazia zote nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Wachawi na waganga tunawatangazia nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Zote nguvu za giza zimeshindwa, zote zinashindwa kwa jina la Bwana Yesu. Tunainua mikono yetu tukiamini ya kwamba nguvu za giza zote zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna Mungu kama wewe katika uweponi mwako Baba, hakuna popote. Tunajua ya kwamba hakuna Mungu kama wewe, kwa imani zetu hakuna popote. Maisha ya watu, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana. Mipango yote ya giza, nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la
neno tunatangaza, tunatangazia ufalme, zote zimeshindwa, zote tunatangaza, zote nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Tunajua unaweza Baba, jioni ya leo tunatangazia ufalme jioni ya leo, ambao umekuwa ukifinyiria watu wa Mungu, umekuwa ukifinyiria vijana, wazee na wamama. Wengine wanarushiwa maroho ya ufukara, wengine ni magonjwa jioni ya leo, wengine wanapitia mauchungu katika jamii zao, wengine wanapitia laana. Baba, tunaomba jioni ya leo ukawasaidia. Mungu ambaye na uwezo, Mungu anaye na mamlaka, tunatangaza jioni ya leo nguvu zote za shetani zimeshindwa katika maisha ya wapendwa. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza kwa jina la Bwana. Shetani hautatufinyiria tena we. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana. Waliofungwa na madawa tunatangaza nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana. Waliofungwa minyororo ya giza ya shetani, nguvu za giza tunatangaza zimeshindwa. Riboshekaya na rabokaya kwa jina la Bwana. Waliorushiwa magonjwa tunatangaza nguvu za giza Baba zimeshindwa zote kwa jina la Bwana Yesu. Waliofungwa na maroho ya kizi na lesbian, nguvu za giza tunatangaza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote. Fungua kinywa chako jioni ya leo. Pia nasi waibaji tutangazie shetani hana nguvu na mamlaka. Tunatangaza Baba yetu na uwezo, tunatangaza ukuu wako Baba yetu, tunatangaza unaweza. Ambia Mungu wako anaweza. In the name of Jesus. Devil, you are, you have no power, you have no authority. We break every chain in the name of Jesus. Every chain of devil we break in the name of Jesus. Laana za jamii tunazivunja jioni ya leo. Anga zote we shetani umekuwa ukifunga watu wa Mungu. We break every chain in the name of Jesus.
wako Baba yetu. Wapendwa na kuhitaji Baba yetu. We need you Father. Nyosha mkono wako wa huruma Baba, mkono wako wa vita, upiganie watu wako. To break every chain, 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 to break every chain. There is power in the name of Jesus. Of Jesus, to break every chain, to make every chain, to make every chain, to break every chain, to make every chain, to break every chain, to break every chain, to break every chain, to break every chain. Every chain, to break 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 every chain, every chain. Every chain of devil, break every chain. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus to break every chain, to break every chain, to break every chain. Every chain, to break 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 every chain, to make every chain, to break every chain. There is power in your name, my God. To break every chain of devil, to break every chain of curses, to break every chain of diseases in the name of Jesus. There is power in your name, my God. There is power in your name. There is healing in your name, my God. There is deliverance in your name, Lord. You are highly lifted up. Jesus, Jesus, you are highly lifted up. Jesus, Jesus, you are highly lifted up. Jesus, you are highly lifted up. You are highly lifted up, Jesus, Jesus. You are highly lifted up, Jesus, Jesus. Father, you are highly lifted up. We worship you, Father, Jesus, Jesus. You are highly lifted up. We give you glory and honor, Father. Highly lifted
name. You are the Most High God. Jesus, Jesus, you are highly lifted up. Jesus, Jesus, Father, you are highly lifted up. Father, Jesus, Jesus, you are highly lifted up. Jesus, Jesus, you are most powerful, Lord. Highly lifted up. We glorify your name this evening. Oh, Jesus, you are highly lifted up. Jesus, Jesus, there is power in your name. Jesus, you are lifted up. There is healing in your name. Jesus, you are lifted up. There is healing in your name. Jesus, you are lifted up. You are highly lifted up. Jesus, Jesus, you are highly lifted up. Jesus, Jesus, Father, you are highly lifted up. Father, Jesus, we will glorify your name. Jesus, we worship you, Father. You are highly lifted up. We know this evening, God, Jesus, you're gonna heal someone. There is healing in your name. Jesus, you are lifted up. Oh, there is healing in your name. Jesus, you are lifted up. There is deliverance in your name, Lord. Jesus, you are lifted up. You are highly lifted up. Jesus, you are lifted up. There is power in your name. Jesus, you are lifted up. There is joy in your name. Jesus, you are lifted up. There is healing in your name, Lord. Jesus, you are lifted up. You are highly lifted up. Jesus, you are lifted up. You are highly lifted up. Jesus, you are lifted up. There is healing in your name, Lord. Jesus, you are lifted up. There is mercy in your name, Lord. You are lifted up.
never tremble because of your power. Oh Lord Jesus, Jesus, you are highly lifted up. Jesus, Jesus, there is power in your name, Lord. Jesus, you are lifted up. There is anointing in your name, Lord. Jesus, you are lifted up. You are highly lifted up. Jesus, Jesus, you are highly lifted up. Jesus, Jesus, you are highly lifted up, Lord. Jesus, Jesus, you are highly lifted up. Jesus, there is power in your name, Lord. There is healing in your name, Lord, this evening. There is deliverance in your name, Lord. We speak your deliverance to your people, my God. We speak Jehovah, joy in their life, my God. We speak your anointing to your people, my God, this evening, Lord. We speak your power, my God. You break every chain of devil this evening. We speak your power this evening, my God. Tunanena ukuu wako Baba. You are the most high God. Tukulinganisha na nini Baba yetu? Tukulinganisha na nini Baba yetu? You are the most high God, Father. We welcome your presence to your people. Hear your people this evening, Lord. Baba, wabigu nyosha mkono wako, watu wauone walisifu jina lako. Katika maisha yako mwambie Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone ombire tu jioni ya leo Baba. Baba wa mbinguni, ulitupa Baba, nyosha mkono wako katika haya maisha jioni ya leo Baba, watu wauone, kisha Baba katika hii jamii Baba. Baba wa mbinguni, tunakuomba Baba, nyosha mkono wako, tunakuomba kwa unyenyekevu Baba yetu, watu wauone tunatangazia hii anga ya kwamba Baba wa mbinguni, tunaomba Baba, nyosha mkono wako katika maisha huyu ndugu.
Baba bila makosa. Baba wa mbinguni, wahurumie baba yetu. Nyosha mkono wako. Mungu wa Yusufu, watetee baba yetu. Watu wauone walisifu jina lako. Mungu wa wajane, Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, mkono wa huruma Baba. Watu wauone, tunakulilia Baba, uwatende miujiza. Walisifu jina lako. Hizi ndoa zimevunjika jioni ya leo. Baba wa mbinguni, Mungu wa urejesho ni wewe Baba. Nyosha mkono wako, unaweza tena kurejesha hiyo ndoa. Watu wauone walisifu jina lako. Jehova Rafa, Mungu wa uponyaji, wewe Baba wa mbinguni, wahurumie, waponye walio Bwana. Nyosha mkono wako, tunakuomba Baba. Watu wauone baba yetu, walisifu jina lako. Jehova Jireh, Mungu anaye provide. Baba wa mbinguni, huyu hana chakula Baba jioni leo. Nyosha mkono wako, aende wapi, akimbilie wapi Baba? Watu baba yetu, ombi letu kama kuabudu. Wewe ni mwanzo tena mwisho Baba, unatujua Baba wa mbinguni. Nyosha mkono wako katika maisha yetu Baba. Watu wauone walisifu jina lako. Jehova ni ushindi wetu Baba. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako. Watu wauone walisifu jina lako. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako jioni ya leo. Yes Lord. Nyosha mkono wako, watu wako wauone jioni hii ya leo. Kwa wale wana upungufu wa huduma yako, nyosha mkono wako wauone leo. Kwa wale umegoja ufungue milango ya utumishi wao, nyosha mkono wao kwao, watu wauone. Nyosha Baba yetu. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako siku wa leo. Nyosha Baba. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako kwenye mioyo yetu. Nyosha Baba. Mioyo iliyovunjika
waliovunjika jioni ya leo, nyosha mkono wako kwenye mioyo yao. Boma zilizo bomoka jioni ya leo, nyosha mkono wako kwenye boma zao. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, nyosha mkono wako wa huruma ndani yetu. Nyosha mkono wako wa huruma ndani ya nchi yetu ya Kenya. Baba yetu kwa nyosha mkono wako wa huruma kwenye mioyo imegonjwa, uponyaji. Baba wa mbinguni, usituache hivyo, usituache hivyo kama hujatukomboa. Usije ukatuacha hivyo kama hujaponya mioyo yetu. Usije ukatuacha hivyo Yesu. Kama hujakomboa mioyo yetu. Kama hujakomboa mioyo yetu Yesu, tunakuita jioni ya leo, nyosha mkono wako kwenye mioyo yetu. Nyosha mkono wako kwenye mahitaji ya mioyo yetu. Nyosha Baba yetu, tunakuomba. Nyosha mkono wako kwenye mahitaji ya mioyo yetu Yesu. Ni wewe tu Baba. Nyosha mkono wako huruma kwenye mahitaji ya maisha yetu Yesu Kristo. Ni wewe tu Baba. Nyosha mkono wako Yesu. Nyosha Baba. Nyosha mkono wako Yesu. Nyosha Baba yetu. Nyosha mkono wako huruma kwenye watu wako. Nyosha mkono wa huruma kwenye watu wako Yesu. Nyosha Baba yetu. Tunajua ukinyosha mkono wako wa huruma ndani yetu, ukitupata kwenye dhambi, hautatumalizia kwenye dhambi, utatusamehe na utukomboa Yesu. Ukinyosha mkono wako huruma Yesu, ukitupata kwenye tabu, hautatuacha kwenye tabu Yesu. Tunajua utatukomboa tu. Tunakuomba nyumba tu. Tunakuomba jioni ya leo, nyosha mkono wako wa huruma ndani yetu. Nyosha mkono wako huruma kwenye watu wako jioni hii ya leo. Nyosha mkono wako Yesu. Tunakuomba tu jioni hii ya leo, kubali kunyosha mkono wako Yesu. Kubali kunyosha mkono wako. Nyosha mkono wako, watu waone, walisifu jina lako. Ombi letu Baba. Mbinguni, nyosha mkono wako, unatupenda watu waone,
huyo amevunjika moyo, tunatangaza Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone, walisifu jina lako. Niguo twakohoya Ngai witũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, guoko gwaku kwĩ hinya Ngai, nĩ kũrĩ ngoro ikinyĩte mũico Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, nĩ kũrĩ andũ maritũhagĩrwo nĩ maũndũ Baba, twakohoya Mwathani hamwe na timu ĩno Ngai, uririkane ngoro ici Mwathani, uwakumbuke Baba, uwapiganie, wanakuhitaji jioni ya leo Baba yetu. Angĩ mainamĩte ngoro, angĩ nĩ maruo, angĩ nĩ mĩĩrĩ yao, angĩ nĩ macira Baba, angĩ Mwathani marigwo ũrĩa megwĩka, angĩ maheo riboti Jehova. Ndahoya Ngai witũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ũmahotanĩre, tunajua wewe unaweza Baba yetu. Kũrĩ ngoro Mwathani irakũrĩra Baba, irakũria nginya rĩruo rũrũ, twagũthaitha ũmaririkane. Nĩthĩnĩkĩte ihinda iraya, mĩaka 12 Baba, ngamenwo nginya ngagamũrata, ũmũthĩ nĩguo mũthenya wakwa. Nĩthĩnĩkĩte ihinda iraya, mĩaka 12 Baba, ngamenwo nginya ngagamũrata, ũmũthĩ nĩguo mũthenya wakwa. Ihinda iraya ukinyĩte mũico, mĩaka 12 Baba, ngamenwo nginya ngagamũrata, nĩũkinyĩte mũico, hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩguo Ngai arakũririkana. Nĩthĩnĩkĩte ihinda iraya, mĩaka 12 Baba, ngamenwo nginya ngagamũrata, makuona magathiĩ, ũmũthĩ nĩguo mũthenya wakwa. Mwĩre rĩngĩ, nĩthĩnĩkĩte ihinda iraya, we wĩ hau, mĩaka 12, ona ti mĩaka 12, ngamenwo nginya ngagamũrata, ũtũrĩte ogereire ruo, ũmũthĩ nĩguo mũthenya wakwa. Ngũgiginyana na andũ aya thũ ciaku, twambararie moko twĩre Ngai, kũgiginyana na andũ aya, ingĩmatwo ndikamaigue, nginya nginye hakuone, ũitie gĩcũrĩ kĩa nguo yaku. Nĩthĩnĩkĩte ihinda iraya, mĩaka 12 Baba, ngamenwo nginya ngagamũrata, ũmũthĩ nĩguo mũthenya wakwa. Makuona magagũkĩrĩra, nĩthĩnĩkĩte ihinda iraya, mationaga ta wĩciragia, mĩaka 12 Baba, moranagia Ngai waku athiĩte kũ, nginya ngagamũrata, ũmũthĩ nĩguo mũthenya. Mwĩre kuma ngoro-inĩ yaku, nĩthĩnĩkĩte ihinda iraya, maruo ndanagerera, mĩaka 12 Baba, ngamenwo nginya ngagamũrata, ũmũthĩ nĩguo mũthenya wakwa. Ndĩna wĩtĩkio, ngũgiginyana na andũ aya, ingĩmatwo ndikamaigue, thiĩ na mbere gũkenia Ngai waku, ihinda rĩaku nĩ rĩroka,
utiegeshore kyanguaya werege kugiginyana na ndoaya niye ike mato nikamaigwe inyakinye ore utiegeshore kyanguaya nithineketa iraya miaka 10 nae baba kameno ngina kaga morata omothe negwo muthenya ndina witikio ninekete indaya we muthuri uturite ogereire ruo miaka 10 nae baba kameno ngina kaga morata thina waku omothe negwo muthenya wako moranagia Ngai waku athiete ku miaka 10 nae baba kameno ngina kaga morata omothe negwo muthenya wako kugiginyana na ndoaya ingemato nikama nikugutungata baba inyakinye ore utiegeshore kyanguaya gyaku kinohonio baba kugiginyana na ndoaya ona ndi murwaru baba ingemato nikama kuthoma kiugo gyaku nie inyakinye ore utiegeshore kyanguaya Ngai tutulite githima-ine giki mundu ucio atulite murwaru miaka mingi akira Ngai amuiguire tha Ngai tuiguire tha mutumia ucio atulite urite miaka 12 gutira makania andu aria me mbere yaku gutira makania maundu maria me mbere yaku hwaini wa umuthe mundu na mwana wa ithe witu ndira Ngai waku ni uthinekete umuthe niguo muthenya waku etekia Ngai niguo hwaini wa umuthe inyana Nithinekete ihinda iraya Ngai miaka 10 nae baba ameno nginya kaga morata Thomas yugia morata omothe negwo muthenya waku Ngai niwe morata waku na Jesu nithinekete ihinda iraya ona family-ini yaku miaka 10 nae baba gutiri ukwendaga morata omothe negwo muthenya wako kugiginyana na ndoaya nikamaigwe inyakinye auone utiegeshore kyanguaya yaku kona tumereria ngoro ici ati Ngai ni okaga ona wagerera ruo ona rio wagerera maithori gutira makania indo iria wanarus magogona maria wanaruta mbere-ini ya Ngai Ngai iria rioka muthenya umwe muturire-ini waku maundu no maricenjia nitwakunyihiria baba hwaini wa umwe we Ngai wa matu-ini miturire no wahonokirie ni undu wa hwaini wa umwe ngoro icio ciothe wainamura Ngai ngoro icio ciothe uria kira hinya hwaini wa umwe twagutie na twakunyihiria Ngai ona ithuĩ tũririkane Mwathani ona arĩa me kĩgongona-inĩ gĩaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ maririkane Baba aya me ruo-inĩ ona me mĩciĩ Ngai
aya me mawira-inĩ Ngai, ona me mabũrũri ma nanja Baba, nĩthĩnĩkĩte ihinda iraya, mĩaka 12 Baba, meno ngina ngagamũrata, ũmũthĩ nĩguo mũthenya waku. Ngai arokũririkana mũrũ na mũrũ ithe witũ, tukiambararia Ngai witũ na rwĩmbo rũrũ. Kũrĩ hĩndĩ andũ makuonaga magakũnyũrũria nĩ mathĩna maku na ruo rwaku, mũtumia na mũthuri, ona mwanake na mũirĩtu. Ũhonokio waku wanatũma andũ aingĩ makũnyarare na makũmene, no Ngai nĩegũtũma magĩe na wĩira tũrinĩtwo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Twagũtĩĩa Ngai, itana guoko ndũgamia wega, nĩguo nyone maũndũ mathĩ nĩmagũthira, nowe ndũgathira. Nyitana guoko ndũgamia wega, nĩguo nyone Baba, ndakuoya maũndũ mathĩ nĩmagũthira, nowe ndũgathira. Nĩ wega Mwathani werire Samũeli, ndũteagĩra andũ maũthĩ, nĩkĩo ndirekea. Nĩ wega Mwathani werire Samũeli, ndũteagĩra andũ maũthĩ, nĩkĩo ndirekea. Nyitana guoko ndũgamia wega, nĩguo nyone mbere maũndũ mathĩ nĩmagũthira, nowe ndũgathira. Nĩ wega Mwathani werire Samũeli, ndũteagĩra andũ maũthĩ, nĩkĩo ndirekea. Arata akwa arĩa twehaine, hamwe na aciari akwa, wende ngĩũka mandiganĩrie, nowe ndũgathira. Arata akwa arĩa twendaine, hamwe na aciari akwa,
ndutiagira andu mauthi. Amen, amen. Ni Ngai munene na Ngai mutugi acuthagiriria ngoro cia andu. Mwiri wa Theophilus TV Ngai aroraga ngoro ya mundu licha ya mundu maria mothe ngiko kigerera o toria twathathaia Ngai witu twauga ni matona thinika miaka mingi no twina witikio Ngai ne gucenjia maundu twina witikio Ngai ne gucenjia maruo mau ni undu ucio thina mbere na kwihoka Ngai tondu ni Ngai mwihokeku tuthiete na mbere na kumwambarari Ngai witu thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai no tukurugaitha tuikiri ndagika imwe tucokererie tuthi na mbere na nyimbo cia guthathaia Ngai witu. Ngai amweke wega tugucokereria ndugacenjie TV yako. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwe ndehokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana mburu ibara nduira mbareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto
Gashikimanero Neduma nene Munene waita Niwe ndehokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto
ngome nyingine sina, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina la Yesu linaloponya, jina la Yesu linainua, nitampapo jina hilo, ngome nyingine sina, nitampapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina la Yesu, hilo jina ni ngome yangu, jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Oh, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Oh, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Oh, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, jina la Yesu, jina lako Baba, ngome yangu, mwambie jina la Yesu ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Oh, jina lako Baba, oh, jina la Yesu ni ngome langu, jina la Yesu ni ngome langu, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Jina la Yesu ni ngome yangu, jina la Yesu hilo jina ni ngome yangu, nitamkapo jina hilo, jina kuu, ngome nyingine sina, jina la uwezo, nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Amani ya Yesu, oh amani ya Yesu, oh amani ya Yesu, oh amani ya Yesu, amani ya Bwana, amani ya Yesu, oh amani ya Bwana, furaha ya Yesu, oh furaha ya Yesu, oh furaha ya Yesu, oh furaha ya Yesu, oh furaha ya Bwana, furaha ndani yako Baba. Amani ya Yesu, amani ya Yesu, amani ya Bwana, amani ya Yesu, oh amani ya Bwana, kuna amani katika jina lako Baba. Jioni ya leo kuna ushindi Bwana katika neno lako.
jioni ya leo. Kuna amani, kuna ushindi, kuna ukombozi katika jina lako. Ushindi, ushindi, ushindi wa Yesu. Ushindi, ushindi wa Yesu. Ushindi, ushindi wa Yesu. Ushindi, ushindi wa Baba. Ushindi, ushindi wa Yesu. Ushindi, amani, amani, amani ya Yesu. Amani, oh amani ya Yesu. Amani, amani ya Yesu. Amani, oh amani ya Yesu. Amani, amani ya Baba. Amani, furaha ya Yesu. Furaha, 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 furaha ya Yesu. Furaha, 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 furaha ya Yesu. Furaha, furaha ya Yesu. Furaha, furaha ya Yesu. Furaha, furaha ya Yesu. Furaha, furaha wa Yesu. Furaha, amani ya Yesu. Amani, amani ya Yesu. Amani, amani ya Yesu. Amani, amani ya Yesu. Amani, upendo wa Yesu. Upendo, upendo wa Yesu. Upendo, upendo wa Yesu. Upendo, upendo rohoni mwangu. Upendo, upendo wa Yesu. Upendo, upendo wa Yesu. Upendo, upendo wa Yesu. Upendo, upendo wa Yesu. Upendo. Kuna ushindi katika neno lako Baba. Rohoni ni salama, rohoni mwangu salama. Rohoni ni salama, rohoni mwangu salama. Rohoni ni salama, rohoni mwangu salama, salama. Rohoni ni salama, rohoni mwangu salama, salama. Rohoni ni salama, rohoni mwangu salama, salama. Rohoni ni salama, rohoni mwangu jioni ya leo salama. Rohoni ni salama, rohoni mwangu salama, salama. Rohoni ni salama, rohoni mwangu salama. Rohoni ni salama, rohoni mwangu salama. Rohoni ni salama, rohoni mwangu. Tu salama katika jina lako. Hata shetani akileta mambo katika maisha yetu salama. Ingawa shetani ananitesa, ni salama rohoni mwangu salama. Rohoni ni salama, rohoni mwangu salama, salama.
kwambararia Ngai
ya maithori kulianga pena inya tongea magelione make mutorere inyo orero gendoine maranoto kuona noto tikatalio tudu twena Jesu niareto higaga iraguine yake gawito etwa baralia hoine wa mothe ona riria bara ciana rituha muturire-ini wa mundu thino ona riria bara cia rituhire thiini wa muturire wa Ayubu Ngai akwihokire na no amuhotanire Ngai ona ko ni tukwihokete Ngai ni twi shaitani ndakenagio Ngai ni miturire ya ngoroci Ngai nikio twathengerera mbere ya kuhoini wa umuthe hamwe na ngoroci ciothe cia guthathaia thiini wa TV no ya Thiofila Ngai ona ari othe mwathani magwitikitie tohoyo tuhotanire mwathani we niwe murui bara mwega we niwe ungituhotanira ni kuri andu mwathani mena macira ni kuri andu mwathani marabatara kuhotanirwo niwe Ngai nikio twakunyihiria hoini wa umuthe tuiguirire tha Ngai utuhotanire ni wega mwathani ukumaria twanjiriire ni tukuonete ukoretwo wi mwihokeku Ngai nikio twathengerera mbere-ini yaku Ngai ukuhoya tu mwathani utuhotanire mwathani ona mahinda maya mwathani thi cenjetie ni twina mwihoko ni gutuhotanira Ngai ndugatuninanirie na andu aria aganu Ngai ndugatuninanirie mwathani Jehova na aria uregete Ngai ni twakuhoya hwaini wa umuthi utuiguirire tha Jehova ni twakuhoya hwaini wa umuthi we Ngai wiguagira andu aku tha twethengerera mbere yaku tugikuhoya kuiguirwo tha tu niwe Ngai wiguirire athuri na atumia tha ona ciana Ngai aria mwathani maragerera maundu maritu tuhoya mwathani makuone tu Jehova tukuhoyaga tu makuone thiini witu tutienoka ha mwathani Jehova nigetha ithu twiyone tukuhoyaga Ngai wa matwini tuhuthire ni tugutite ni uria tuonete wi mwihokeku ugituhotanira no gituika maundu manene Ngai ni twakwinyihiria Ngai witu ni kuri na ngiri nyingi ciurite mwathani ni kuri na ngiri nyingi mwathani ci maundu-ini mawe urohonokia umwe wao Ngai kuri ungihonokia mwathani magutungate na makugocirie o turi na ithu watuiguirire itha Ngai nikio hwaini wa umuthi Ngai utugomithanitie haha o mundu ena wira Ngai ati ni wikaga mwathani twina mwihoko Ngai ni ukuhonokia ngoro ici Baba thengio Baba amukira ngumo no ngoci ni mahinda mau atuhe magukwambararia twagutia na twakwambarari twahitha utungata ucio thakame-ini yaku Ngai roho wa revenge ni twaukania thiini wa ritwa ria Jesu katika jina lako takatifu roho mwathani wa revenge roho wako backfire Ngai uria ukako revenge Ngai witu twekira witikio cio Ngai twina mwihoko ati Ngai no aringa kiama gutira makania miaka iria mathinikite kana mundu athinikite wina hinya na wina hoti Ngai witu ririkana ndungata icio cia kwambararia Ngai twagutia na twakwambararia kana family cio na miturire yao Ngai tutingiriganirwo ni awa dada ki Bishop John na oma Bishop Rachel umambararia Ngai wa matwine nigutuma ngoro nyingi mothe thiini wa bururi uyu Ngai kwihoke ngoro nyingi kamenya kiugo giaku na igagutaukwo Baba mahithe Ngai wanemeshe na wainue zaidi ya fahamu ya binadamu katika hii dunia Baba hithe mioyo yao Ngai dayo hithe family na chiaro cio thiini wa ritwa riaku itheru amukira ngumo no goci ona ndungata iria ciothe itungata ruguru ya Bishop na Bishop mapasta othe Ngai wahuduma wote Baba uwabariki na uwatendee miujiza asanti wewe ni mwaminifu thengio Ngai ni mwirori wa hwaini wa umuthi wa mucenjeria maundu mwike wega no mwambararie Ngai ni thiini wa ritwa riaku itheru twahoya na twacokia Ngai nitwacokia ngatho kuri we mwirori witu wa Thiofila TV kuri we uma hamwe na ithui
Facebook na thĩinĩ wa YouTube twacokia ngatho mũno. Ngai wa muoyo aromũrathima inyuothe arĩa twanyitanĩra hamwe na inyuĩ tũgĩthathaiya Ngai tukĩmũhoya, na nĩ njũĩ nĩ atũigua na nĩ agũtũhingĩria. Thank you so much. Mathaa maitũ nĩmo mathira magũmũthathaiya, no tutinatiga kũmũthathaiya, no thiĩ na mbere na kũmũthathaiya wĩ hau mũciĩ, wĩ wĩra-inĩ, wĩ ũrainũka. Mathaa bado matirĩ manathi nĩ makũmũthathaiya. Ũmũthĩ tuma hamwe na Devi thĩinĩ wa bass guitar. Thank you mũno Devi nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Tuma hamwe na Baba Blessing thĩinĩ wa drum set. Thank you nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Tuma hamwe na Pastor David thĩinĩ wa Winnie. Thank you so much nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Tuma hamwe na Evangelist George thĩinĩ wa keyboard. Thank you so much nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Nanie nyuma Ruben Gitau kana Ruben Kuria twacokia ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa kuona twĩna andũ tũrathathaiya twĩ hamwe nao. Tũcokagia ngatho mũno, tũkamenya tũtirĩ ika tũgĩthathaiya haha, tũkamenya twĩna andũ aingĩ me hau thĩinĩ wa television tũgĩthathaiya hamwe nao. Twacokia ngatho mũno kũrĩ inyuothe mwanyitanĩra hamwe na ithuĩ. Tũgacemania rũcinĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru. Ngai yenda na Ngai ona nĩ wega tũkarokanĩra haha kĩgongona gĩkĩ wa 44 thĩinĩ wa Theophilus TV, thĩinĩ wa Theophilus Church 44. Tugakorwo twĩ gũkũ tũthathaiye Ngai. Thank you so much. Mũgĩe na ũtukũ mwega na mũrari thayũ. Thank you. Shalom. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa, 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 Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa, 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 Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, maondo ni mega, maondo ni mega, Yesu areba makara. Maondo ni mega, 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 Yesu areba makara. Maondo ni mega, maondo ni mega, maondo ni mega. Amenisamehe, oh, amenisamehe, oh, katika jina lake Yesu, oh, katika jina lake Yesu, oh, katika jina lake Yesu, oh, katika jina lake Yesu.